Ndakugeithia mwirori wakwa njoke gunyita ugeni thiini wa tabarita muthenya umuthi ni mwako wakwa ni thite na mbokoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugikana kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira o turia twahoire muthenya wa Sunday tukira mwathani angigatuhe rutha nitugakorwo tukigoma noro ringi thiini wa tabara ya kwibanga na tukira na ati Ngai angigatuhe rutha nitukamucokeria ngatho na atari nganja mwathani ni atuhe rutha rwa kugoma noro ringi thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme tukamucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wega wake no tugi wake iria tukinyanirie hwaini umuthi wi mwega ukoretwo hana atia wiki yaku ikoretwo njega maundu no marathi na mboko makiagirira ndina mano wa njira maundu maku mothe ni mathi na mboko makigacira tukuhoyagira wone wega no kinyane no gacire thino maundu maria mothe wikaga tondu wina thayu ona ithu twina guo tabara ya kwibanga riu ni yoka nigetha twambirie kwambiria thaa inya nginyagia thaa thita cia utuku na tukera hingo cio twambirie tabara ya kwibanga ni wega witikire kunyitana hamwe na ithu kundu kuria guothe uratwamukira thiini na nja wa bururi witu wa Kenya ngamunyitoge nigetha mwitikire utwana hamwe na ithu na ngura twambirie tabara ya kwibanga hura andu ari kana atatu thimu nigetha ukorwo makinyitane hamwe na ithu ni atukorwo tukinyitane na njira njega na tugacokia ngatho cia mwanya muno ikorwo ibuthu na mutumia ni tureta tabara tu hamwe na ithu na ni moyo na thiini wa tabara ya kwibanga tuhega andu mweke wa kwiyaria kwiiturura nigetha gutigira mituro yothe ni yathi na mboko kigacira ningi thiini wa tabara ya kwibanga tungigea na mweke wa guteithia mundu mukana andu eri no tugwa no tukugeri na njira mekana ringi nigetha gutigira ati mundu wothe ni akorwo agiteithika na twamuikia mbere na maisha make mothe ni matuika maukoro makigaruruka twakunyitoga ni thiini wa bururi na nja bururi wa Kenya na keri tukwira ni tukuhe mweke wa guthi na mboko gitwariria ugithiini wa Facebook account tegwo Kameme TV Kenya, YouTube, Twitter, Instagram na kundu kuria kungi guothe ni Kameme TV Kenya no korwo kinyitane hamwe na ithu no twandikire ndumirigu kwa tukira 21182 ntugucokia ngatho cia mwanya muno tondu wa uhoro ucio ningi no uthie thiini wa Facebook etogwo wa Karanja MC official ni ukorwo gitwamukira na njira njega muno tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo waku ri uthie na mbokoro gitunyitira na njira njega ningi ni tukwehaga mweke wa guthira mbokoro kihotana ni kwenda have a good news kwi mundu wothe uratura tabara ya kwibanga ni ati andu ingi muno makoretwo makiuga ehe andu ranyu muka na pay bill mutiota ukorwo mugitwe mweke wa kuhotana riu maundu mothe ni macenjetie riu nigetha gutigira we urathi na mbokoro kira tabara ya kwibanga mundu wothe ni agena mweke wa kuhotana kindu tariu muthi no tabara ya kwibanga mundu wothe kunyitana hamwe na ithu kwira muruto gwikia mbere na mutatara ni ucenjetie kwa muhiano urabatara gwikora undu muthutu cha mutumonie we thimu yaku uthie uhinye *496 wikire hash warikia *496 wikire hash ekwira wikire mbeca wikire ciringi kuma 70 nginya 1000 uria wikira mbeca nyingi muno gwina meke mingi muno ya kuhotana na icio urahotana hau ndugikara muno warikia uthure box either kuma box imwe nginya box ya gatandatu ugie na mweke wa kuhotanira mbeca nyingi no hotane 300 na mbeca ingi nyingi muno o ringi wi hau na ringi ni uga handre wahotana thiini wa kihitaitano riu ndumu na roto mena mweke wa kunengera nigetha ukorwo kihotana ta imagine ubatara gwikora ndu muthutu uike *496 hash wathi gwa gwikira mbeca oro wikira mbeca nyingi no gwina mweke wa kuhotana kuo wikire kuma ciringi 70 nginya 1000 warikio uguo ucagure kuma box 1 to box 6 kuo we no gwicagura box iro kwenda kuhingura wahingura box iyo we niguo ugutuika muhotani ihenya muno to yathimwe yaku ni ihenya muno nigetha tugutue muhotani oro riu we uretha mbeca cia gwika undu cia kwambiria biashara kana wika maundu maria mangi mothe riu wena mweke wa gwika uguo nigetha tugikie mbere maundu maku mothe matuike makoro makigacira *496 hash wikire kuma ciringi 70 nginyagia ciringi 1000 uthure box imwe nginya box ya gatandatu kirikio guo tukuroikie mbere maundu maku mothe matuike makoro makigacira karibu sana thiini wa tabara itu muthenya umuthi na nikio twacenjia maundu mothe maundu mothe turacenjia no mothe no tukuiguanira tha na tugacokia ngatho cia mwanya muno ekauna tura from Facebook live click the share button nigetha ukorwo ugitwana hamwe na ithu ageni akore marekitie kuingira thiini wa studio cito na tugacokia ngatho karibuni sana Mr Wonderful asante sana ni wana ndina thuti niguo ndarigwo atiriri neno tiria wari nayo muthenya wa kuhingurania riu ndaikara ngicenjagia ino ni ingi oginya unjire nu uracera nake igira riu nigetha riri andu agicagi mamenye ndathomire ri ona korwo ni kuongererwo mucara ni wongererwo na ihenya muno mundu watu out shine ona ni nyuma na matanya ni guka na thuti
ndacoka ndamenya Kenya benjo gaka ngure karangu Kamonge kunjirite. Ndunajira dress code. lakini mko sawa. Uko smart. Karibu sana. Thank you muno. Thank you tugeithie wewe ndukire mwaro guku kwibanga tugeithie mwirori na kamera yaku nino mwirori wa Kameme TV na tafarira twendete muno ya kwibanga ni ndakugeithia wi mwega njitagwo Karangu wa Muraya na muthenya wa umuthi ni ndoka ona ni getha twibange na ngugitangurire muthenya uri njita twibange riu piu tutekorie maundu maya mangiri riu twibange ni uguka haha ukanyonoro haha riu thina ni ati ni ibataragwo mundu ukanyitirira na mahoya mwena uri ungi tondu ndeto iria rimwe njiguaga haha ni njiguaga ni njega biu hahena mundu tari guoya kandikagirwo chambu kamwira ni tuthiete wega basi karibu sana. Asante. Thank you na watu rehera ageni guku thiini wa studio for the first time in his mundu umenyete ukao kwetagwo Father CK ni twagia na Father ungiriu Father Ken Father ndo tugeithie murega eroreri ndamugitha na itore ya mwathani Jesu Kristo na tuha gwibanga na twibange wega ndu gwibanga ni kindu gia bata ndu ona ngenyerete mundu wibangite nini riu Father ukoragwo mwena uriku ngoragwo thiini wa mwena wa Kiambu thiini wa parish itagwo Holy Family Mugumo ti Basilica Holy Family ni igiri Mugumo na Basilica kuu nikuo ukoragwo kuu nikuo na kuu nikuo tungataga na twina mugeni ungi waturehera una mucirika waku uyu ni mucirika wakwa by extension ni undu kuria ngoragwo ni kwaumite riu makinjiara na at the same time ni murata na no ndimite my small sister that is so good na kenda gitugeithie nigetha tumenye ritwa reke tugeithie. Thank you muno ni kuni receive guku hamaritwa njitagwo Wangari kana Triza ndo ingi niguo manjitaga na ni ndakena ni guka guku nigetha ndibange na mubange na kila mundu abange toguo tabarira yetagwo ni show njega ni ngoretwo ngirorera kahinda kanene ngugi ni ngui. Thank you. Yes na ni show njega na ni wega ni kundehe guku nigetha tugerie to eliminate andu to educate andu tuhote guteithia andu maundu-ini megie kiria kiandehe guku na nigetha ndeithike na mundu ungi ateithike. Thank you. Karibu sana. Asante. Thank you. Na wewe tukwenda kunyitoga ni we mwirori witu thiini wa tabara ya kwibanga nigetha witikire kunyitani hamwe na ithie umuthi twina mukurino na mufea na mucirika na wewe tukwenda witikire kunyitani hamwe na ithie thiini wa tabara ya kwibanga nigetha witikire muthenya umwe Father ni ngwenda ukikura gwitu mucio turutire mitha kuria gwitu gicagi-ini gugubangira gwitu ni kuria Kabunge kuria Kimende na ni turithi nawe uguo ni nyendete mitha muno ko ni ndutite wira ndika mwana kundu gwetagwo Githirio ni ri iyo niyo yari niyo parish okay karibu sana. Asante ni Father Mambo ni Father Mambo murata wakwa muno ungimuria Father Ken ri ena ga story kega ni ndendete gutuika mufia ai ngirundwo ni ahiki Ndio karago tukia gutuika fia ndio agakoyaria ino ni tugaga ti undu muhuthu ni kigerio kinene kia Ngai na ni na ngugi ukigwa tugithitangirwo hiki ndugatukanire Twadera international television those are not news tingunete Karangu na muhiki ndiga kuganira ugo cio ri ndige mukanira muno it can happen how do abriria ne ngo cia kuro cio rega Karangu Karangu kugera hiki ekegwire ngugi uhinga niguo uninite andu ni uhinga uhinga tu niguo ntumaga andu mathire na riu maundu maria mangituma ati andu beciragia ati riu ingigweta uguo ni ngunina ng'ania ri abatie menye maundu macio they are normal riu ni andu muno ati Karangu angania ona muhiki kai Karangu kugia na andu ahitiria kiria kingithitũra maitũ wanjirũ ekagio-ini ni kuigua hindi ciothe nyonagwo na ngugi no amake kiu niko kingimuhe heart attack maundu maya mangi ni makawaida kwaje utungata wa Jesu kugacira na Father ni agutwira
ye ni ahikia mamu maga haha thutha ona andu ambere mamenyire Jesu ni muri ukia kire atumia ni arume mari toro Nitwambĩrĩria wega mũno karibu sana ũgũrĩtwo kwĩbanga nĩ ndwari wĩroraga tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku nĩ tuonaga hamwe na ithuĩ na njĩra ya kwĩbanga na tũkwenda kũnyita ũgeni nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe ũmũthĩ nĩtũkũharĩrĩria maũndũ ma bata mũno na ma goro mũno na nĩnjũĩ nĩtũcokagia ngatho cia mwanya mũno wĩtĩkagĩra gũkorwo gĩtũthikĩrĩria na gũtũnyita mbaru kũndũ kũrĩa guothe ũrĩ na tũkwĩra aikona tũrĩa kũhetũkĩra Facebook live click the share button wacio ũkanjĩra na warikia gucia ukanja nigetha hote gukorwo ngigutambura haha uguo na ngacokia ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithuĩ nikwenda kuoya mweke uyu nyambe heane ndumĩrĩri yakwa ya rambirambi kuri family ya Monica Wairimu wa Njoroge wa kuria gwitagwo kwa Karonjo ucio ni mainaiba no ekene kana mama Shiko na ni akoretwo atekuigwa wega no mwathani arikire kumuhurukia no muthu tuma na harambi kuria karago kuria mushika bunge tondu ni atigite biru no riu Ngai ni atuteithiriria na mathiko muthenya wa Wednesday koguo ni ngwenda kuoya mweke kuheana family yothe ya Monica Wairimu wa Karonjo poreni sana itura ritu riothe twari ku muthenya wa Friday hena mutumia turakagira nyumba hau Karago ni turamuhingure muthenya wa Friday mutumia uria ndaigite ni tugwakira muciiri Ngai arokurathima turamwakira turamihingure muthenya wa Friday koguo andu acio maigwe kuomereria kunene muno thank you twakunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩto ya muthenya ũmũthĩ na nĩ wega ngũrikania atĩ ona we na mweke wa kwĩyotanĩra ciringi 300,000 mbeca nyingĩ mũno ũmũthĩ nĩ twacenjia maũndũ mothe nĩgetha tũkũhe mweke we waku we uga ndũhotanaga mũthenya waku nĩ ũyũ ũrabatara gwĩkĩra star 496 hash warĩkia ũguo ĩkwĩre wĩkĩre kuma ciringi 70 nginya 1,000 ora wĩkĩra mbeca nyingĩ no ũkorwo na mweke wa kũhotana mbeca nyingĩ warĩkia ũguo wĩcagũrĩre box o we mwenyewe kuma namba 1 nginya namba 6 wahingũra hau nĩho kũmenya wahota mbeca cigana o rĩngĩ ũrabatara star 496 wĩkĩre hash warĩkia wĩkĩra hash wekira ciringi 70 kuma ciringi 70 ora wekira kuma 70 nginya 1,000 no gwena meke mingi muno ya kwihotanira mbeca we ucoke we mwenewe wecagure kuma box 1 nginya box 6 warikia gwika uguo wekira okay no wihotanire 300 ona makiri ya 300 nigetha tuikie mbere na maundu maku mothe nimeguthi na mbere makigacira tugacokia ngatho tukembere tabaraitu yothe tugacokia ngatho yothe maratura me mitambo-ini muno no nguthi na mbere kungitambura yothe marakorwo magitwira me mitambo-ini muno thank you so much asante sana Karago no gutwambiria twina ageni waturehera na mugeni witu ndirona emwenje kaundu wekeho ne boxi asa andu meciragia no mecirie muno ni box kana marigwo niki nyenjetwo uguo itondu kwi andu marenjwo but da decidire kwenjwo ni uria ngoretwo na mathina koguo ngenjwo ni undu wa surgery njikitwo 3 cia mutwe ni undu wa mathina maria ngoretwo namo kwa ihinda ria miaka 14 koguo ni hakinyire handu ni undu wa stroke ndarwarite 2010 ngigia na kindu gitagwo brain hemorrhage kana kura thakame kwa brain koguo ni undu wa stroke iyo yarehire clots icio nicio ciatumire mutwe wambiririe kuhana ta kororirwo ona memory yakwa ni kinyaga handu ikorirwo koguo ngi decide kwenjwo tondu ndathie thieta ria mbere ndakorire rucini manyenjete mwena omwe koguo ngihana weird so I decided riu undu ria wiho no nyenjirwo tondu nona surgery icio igiri ciandigire na mark haha na haha koguo ngi decide riu ndirienjagwo uguo no mundu ndangimenya itangimwira no ungiuka haha ngugi ni ukuona hena mark ici igiri na koguo ringi wega tukatiga ku judge mundu ukamba guthikiria history yake introduce kuri ageni to kuri ithui ngugi muthenya wa mutheri ndakurehera Father Ken na Triza muiritu uyu kindu mieri 2 mithiru ni ndonire andumeire ka video akirira muno akinjira Karago ka undeithie unfortunately ngugi ni ngoretwo na maundu maingi muno na tukoretwo na arwaru aingi muno ngiaga kanya ga guthie no ni ndapostire haria na ni kuririkana ni ndakwirire muthenya uria tukona chance na Ngai aheana ihinda ukareka turehe muiritu uyu gwitwo Triza haha ngugi kwenda gukwira mbere ya Ngai ndamuonera rita ria mbere haha tutire twatungana nake no rugano rwake ni rwahutirie muno na patire yahutirie nino higo ciake ni ciabirire agithie process yothe ya transplant akiheo higo ni sister yake
na ningĩ thaa ici higo ĩyo aheirwo nĩ sister yake onayo nĩ ĩbĩrĩte. Ndiĩ kana waigua Ngũgĩ. Rũgano rwa mũndũ rĩ wa higo rĩ rukoragwo higo nĩ cia bĩrũ nĩ wacemania na mũndũ akũhe mũtũrĩre ũgacoka nomo ũkambĩrĩria kũhũthagĩra ndawa nĩgetha ũtũrie higo ĩrĩa. Rĩu nĩ wathiĩ your sister erutĩra akũhe higo akũhe higo rĩ higo ĩyo ningĩ waheo ndĩna gũteithia thutha wa ihinda inini ĩkafail. Rĩu ndonire mũirĩtu ũrarĩra na kĩrĩa ndanotire kĩa mbere nĩ guoko-inĩ gũkũ gwake kwa left. Ta cũthĩrĩria guoko-inĩ gwake kwa left video-inĩ kĩrĩa ndambire kuona kĩa mbere nĩ ĩno. Ngĩmenya rĩu gũkũ guothe nĩ kũrĩa ekagĩrwo dialysis. Ngĩona mũndũ wĩna thĩna no mũndũ ũrĩa wacokire gũtũma rĩu ndĩmũmenye mũno nĩ Father Ken. Father Ken twamenyanire nake through mũrata wakwa wĩtagwo Jimmy wala Miguela. Jimmy akĩnjetha mũno anjetha akĩnjĩra hena mũthuri ũragwetha wĩtagwo Father Ken no nyende muonane. Father okarĩ okire akĩnjĩra Karangũ niĩ nĩ ndũrĩte ngũhoeire mũno no kĩrĩa gĩatũma njũke haha ũmũthĩ ndoka gũkwĩra ũhoro wa kairĩtu getagwo Triza. Ngĩmwĩra Father niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩkwĩra ihinda rĩa Ngai rĩngĩkoneka na rĩkinye nĩ ngwaria na mũrata wakwa gwĩtwo Ngũgĩ na noguo ndakwĩrire na nĩ tũkamũhe platform tũtigĩrĩre atĩ Triza witũ nĩ ateithĩka. Ũmũthĩ Ngũgĩ he maũndũ maingĩ ngũmenya ũkĩmenya megiĩ Triza tondũ niĩ ndiendaga kũ preempt rũgano rwa mũndũ no gũkorwo he maũndũ maingĩ make itoĩ. Ta rĩu niĩ ndamuona video-inĩ ndiamenyaga nĩkĩ gĩtũmaga enjwo ũũ no rĩu ũmũthĩ ndarora na nĩ ithuĩ society tuona mũndũ tuna onjetwo ũguo nĩ mang'a hena mũthuri ũrapostĩtwo hĩndĩ last week bathi-inĩ akamba agaposti mbica ehũrĩte selfie bathi-inĩ mũtheru mũno agacoka o werĩ akaposti mbica ĩngĩ bathi ĩkurumanĩte harĩa aihũrĩte rũkũngũ. Mũndũ ũngĩ agakũrora mbica ĩyo wega rĩ ndangĩona bathi ĩrĩa ĩkomete harĩa no nĩ mũthuri ũgũthakaga na tĩri. Kumbe maũndũ mamwe wonaga na andũ ũkoragwo wĩ ũira wa kũrĩa Ngai amarutĩte. Ta rĩu ũngĩrora mũtwe ũyũ wa Triza nĩ ũkuona irema operation icio ciothe operation iria ekĩtwo mũtwe ndũngĩmenya ũtangĩthiĩ ũmũkuhĩrĩrie akwĩre. Ndeto imwe tũteng'eraga kũjudge tũjanjagi wrongly tondũ tũtimenyaga nĩkĩ gĩtũmĩte mũndũ ũcio eke ũguo. Rũgano rwa Triza no nyende mũno rũmĩrĩrie mũndũ wĩ hau. Ta rĩu hena kamwana twateithirie haha nawe getagwo Matimũ twetereire next week kana next week but one twĩrwo mũthenya ũrĩa gagũthiĩ gwĩkwo transplant. Hena mwanake ũngĩ twateithirie nawe wĩtagwo Triple nĩ ekirwo transplant. Ũmũthĩ rĩu mũndũ ũkoretwo na thĩna wa higo twakũrehera mũndũ wĩna mĩaka mĩingĩ mũno na thĩna wa higo no nĩ atũraga positively. Tondũ apart from gũteithania Ngũgĩ nĩ wega rĩmwe gũbundithagia andũ aitũ mwĩrĩtu rũgano rũrĩa ena ruo rwa maũndũ marĩa matũmaga higo ifĩru no nyende atũhe ũmũthĩ. Good. Na nĩ njũrĩ tũkũmũhe mweke nĩgetha tũtarĩrie twamba gũthiĩ break-inĩ. Thank you Karangũ nĩ tondũ wa gũtũhe na Father, thank you, karibuni sana. Nĩ njũrĩ tũkũgĩa na mweke wa gũthiĩ na mbere ũkorwo tũkĩaria maũndũ maya na njĩra ndikandikĩru mũno no nega tũkũrikania atĩ onawe ũgĩthiĩ na mbere ũkorwo gũtũrĩra ndũgũtũrĩra oro ũguo. Ũmũthĩ tũgũtwara na njĩra njega mũno twenda gũkũhe mweke wa kũhotana mbeca nyingĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ we uga ndũrĩ wahotana kĩndũ nĩ ũkũhotana kĩndũ tondũ ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu. We thimũ yaku woya thimũ wandĩke star 496 hash warĩkia gwĩka ũguo ũthiĩ gwa gũtũma mbeca no ũtũme kuma ciringi 70 nginya ciringi 1000. Oro gũtũma mbeca nyingĩ mũno no gũkũgĩa na mĩeke mĩingĩ mũno ya kũhotana. Ũcoke ũcagũre box kuma 1 nginya box 6 warĩkia gwĩka ũguo wetere hotane mbeca wĩ hau na nĩguo nĩ cokete thĩ kĩmũko no kũra tũkũ boost ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu. Woye thimũ yaku wĩke star 496 ũcokere wĩkĩre hash warĩkia ũguo wĩkĩre kuma ciringi 70 nginyagia ciringi 1000. Oro wĩkĩra mbeca nyingĩ mũno ũguo kwenda mweke wa kũhotana mbeca nyingĩ. Ũcoke ũcagũre kuma box 1 nginya box ya 6 na weka ũguo wetere tũgũtangathe mũhotani thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ tũkwamba wĩkĩrĩrwo hanini tu
nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na kwĩbanga.